Mabũrũri marĩa mangĩ makĩrũgamia mĩhang'o yothe na gwatha mũndũ wothe ndakoime nja arĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 ndũgathereme, thirikari ya Kenya ĩcagũrĩte kũgathĩka watho mũhũthahũthũ rungu rwa gĩcunjĩ kĩa 8 watho-inĩ wa kũgitĩra mũingĩ na kuga atĩ gũtirĩ mũndũ kana gĩkundi kĩa andũ kĩagĩrĩire gũkorwo nja kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 11 cia rũcinĩ kuma mũthenya wa Jumaa ĩno. And this shall be in effect in the territory of the Republic of Kenya, with all movement by persons not authorized to do so, or not being medical professionals, health workers, critical and essential service providers, being prohibited. Curfew nĩ mũkana ũrĩa wĩkĩragwo nĩ thirikari, no wĩkĩrwo nĩ thirikari ya bũrũri, kana no wĩkĩrwo nĩ thirikari ya county through andũ twĩtaga county commissioner kana deputy county commissioner, na wĩkĩragwo nĩ ũndũ wa wega wa mũingĩ. No kĩrĩa Akenya aingĩ makoretwo makĩũria nĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie rĩciria rĩa thirikari rĩa kũgathĩka curfew ĩno ũtukũ rĩrĩa andũ aingĩ makoragwo mĩciĩ-inĩ yao, na igũrũ rĩa ũguo na hau kabere nĩ ĩragathĩkĩte mawatho marĩa mararũgamĩtie mĩhang'o hakuhĩ yothe ũtukũ. Despite putting in place instructions, Kenyans have not been adhering to this. We have reports coming in that people are still congregating in clubs, in restaurants. We have reports coming in that people are holding house parties. That is still not social distancing. There are people who work on shifts. With the curfew, those who work from 7 in the morning to 5 in the evening will possibly be able to go and work. The night shifts will no longer be there. And when they don't work, it's unlikely that the employer will give them payment, even if the government does not step in to support the employers. Kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Minister wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, gũtirĩ mũndũ kana gĩkundi kĩagĩrĩire gũkorwo nja ihinda-inĩ rĩa curfew o tiga mũndũ umĩte kambuni-inĩ kana honge-inĩ iria ciraheana motungata ma bata. Watho ũyũ ũgũkinyithio thĩ nĩ maabitha a borithi, na ciũria iria Akenya maroria nĩ kũrĩa mũndũ angĩtwarwo angĩnyitwo, kũrĩa gũtegũkorwo na mũhatĩkano wa ekũĩrwo, na igũrũ rĩa ũguo rĩrĩa agatwarwo igoti-inĩ, kuona atĩ magoti nĩ marĩkĩtie kũhingwo nĩ hahũ ya mũrimũ wa COVID-19. Ndĩraũnyita na itherũ tondũ mũndũ wanakorwo kuo ta hĩndĩ ya itetu, hĩndĩ ya thirikari ya the late President Daniel Arap Moi yagarũragwo, no ahote kũheana wega. Ũhoro wa curfew ti ũhoro wa itherũ tondũ ona ũngĩcemania na thirikari ona ũhũrwo rithathi, rĩu ũhoro waku nĩ wathira. Kid 1954-55 hĩndĩ ya mbara nĩ kũhingĩrwo twahingagĩrwo nyũmba, tũkaheo watho tũhingĩrwo nyũmba, tũkauma nyũmba ĩyo thaa 4 cia kĩroko. Na ũndũ ũcio wa curfew ĩyo nĩ kwarĩ atĩ ũngĩumire nja hanini wakoraga haro ya andũ metagwo kamatimu. Kamatimu nĩ andũ arĩa makorwo marĩ mwena wa thirikari, maigĩtwo nĩ thirikari, marĩ rungu rwa chifu. Mũndũ akĩnyitwo na mahĩtia rungu rwa watho ũyũ no agathĩkĩrwo faini ya ciringi 1,000, kĩoho kĩa mĩeri 3 kana cierĩ hamwe, no na kĩoho gĩkĩhana tarĩ ũndũ mũhũthũ. Ataaramu a watho maratara Akenya atĩ mbica nene ĩrĩa nĩ ya kũgitĩra mĩoyo ya Akenya nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ mũthingi wa gũtĩa curfew ĩno. We are making sure that the community and the nyumba kumi will be able to work with us so that this difficult period can be able to take us through and ensure that the area region is safe and secure. Kuma thaa 1 nĩ andũ mebange, gũgĩkinya kĩndũ thinacara ũgakorwo ũkĩmenya nĩ ũgũkorwo ũkinyĩte mũciĩ by thaa 1, na tũtiagĩrĩirwo nĩ tũikare ta maũndũ me kawaida. Rĩciria rĩa curfew nĩ rĩgeni kũrĩ Akenya aingĩ, no thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ ona rĩetwo baba njĩru ĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ rĩarũmĩrĩrwo nginyagia ndemwa ya mũico, angĩkorwo rĩgũteithĩrĩria gũthara ona muoyo o ũmwe tu. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.